Itanya rĩa thirikari gũkinyanĩria ũhũrani wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ andũ milioni 10 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ rĩroneka tarĩ ya gũkinyanĩra na ũhũthũ angĩkorwo kambĩini ĩrĩ ho nĩ gwĩkĩrĩrwo gũkinyĩra mũingĩ o kũrĩa ũrĩ hatarĩ ihĩngĩca. Ũheani wa njanjo ĩno nĩyo mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kanitha-inĩ ngũrani thutha wa mahoya kũrĩa andũ meyumĩrĩtie na ũingĩ kwamũkĩra njanjo ya mbere na ya kerĩ kanitha-inĩ wa Baptist mwena wa Parklands, arĩ ũmwe wa iria iratũcorera mbica andũ manyoteire njanjo ĩno. Na nĩ exercise ithiĩte na mbere wega mũno, nĩ tũrakena tondũ turnout nĩ njega, andũ nĩ meyumĩrĩtie na namba nene, na tũgakena tondũ nĩ metĩkĩrĩte mwito wa thirikari wa kwenda kwĩgitĩra, na nĩguo na bũrũri ona no tũhingũre andũ mangĩtuĩka kwĩgitĩra kũthecwo njanjo ĩyo rĩ, tũgũkorwo na immunity ithuothe na no tũhingũrĩrwo economy. Akenya marauga mamũrũkĩte na njĩra ĩno amu nĩ metĩkĩtie mwerekera wa kanitha na ona thitĩnji-inĩ imwe cia ngari athii na matereba no maramũkĩra njanjo ici. Atongoria a kanitha matingĩtũhenia na ithuothe nĩ tũmundĩtwo na tũtionete side effect. Alafu ona wamundwo ĩno cindano ya COVID, chances ciaku cia kũgĩa mũrimũ ũyũ rĩ igũkorwo irĩ minimal. Na nĩkĩo tũra encourage ashirika ona andũ arĩa marĩ na kũguo mitaani moke nĩgetha mamundwo cindano ĩno ya COVID-19. Kenya rĩu yamũkĩrĩte mĩthemba ĩtano ya njanjo ngũrani iria nĩcio AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Johnson & Johnson na Sinopharm, na ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ihũmba cia njanjo gũteithĩrĩria kũrana na mũrimũ ũyũ. So we are offering what is being provided by the government and we are following the protocols as guided by the government. Yeah, so both are 2 doses and they should be given between 2 to 8 weeks apart. So depending on the availability of the vaccine, we shall announce the next exercise. Thirikari na itanya rĩa kwambatĩria namba ya arĩa marahũrwo njanjo o mũthenya gũkinyagia andũ 150 gũkinyagia mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na kuongerera ceceni cia gũthecana njanjo kuma 800 nginyagia 3000 kũrĩ na itanya rĩa atĩ gũkinyagiria mweri wa 6 mwaka tũkĩte ceceni ici nĩ ikambatĩra nginyagia 7877 na ihinda-inĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na ũritũ wa gũkinyĩrwo nĩ njanjo ĩno. Nĩ mũbango gũteithĩrĩria, nĩ tũraikarire tũrona andũ aingĩ nĩ marenda mũno kũgĩa njanjo ĩno, no kũringana na kũrĩa marutaga mawĩra rĩ aingĩ mationaga nginya rũtha rwa gũthiĩ kwara raini thibitarĩ kũheo njanjo ĩyo tondũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kwara raini. Rĩu tũrona tũngĩthiĩ tũmakore kũrĩa marĩ rĩ kũu nĩ megũkena, na kaingĩ ta Sunday andũ aingĩ rĩrĩa matararuta wĩra rĩ na marĩkia kanitha-inĩ, marĩkia service ya kanitha magoka tũkamahe njanjo. Njanjo milioni 3,351 na 100 rĩa kenda na ithecanĩtwo, milioni 2,492 na 100 rĩa 73 irĩ cia njanjo ya mbere na njanjo ya kerĩ 853 na 936. Ikereka rĩa mbere rĩa kũhũrwo njanjo rĩanjĩrĩirie tarĩki 5 mweri wa 3 mwaka ũyũ, nayo njanjo ya kerĩ ĩkĩanjĩrĩria tarĩki 28 mweri wa 5, na kambĩini ĩrĩa ĩratwarithio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nyitĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa thĩ WHO, UNICEF na nyiti itemi angĩ yoroteire gũtigĩrĩra Mũkenya nĩ eherio ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa COVID-19. We're giving both the Moderna vaccine and we're also giving the first and second doses of AstraZeneca. And we expect that we shall be doing this with support from the government until the exercise is done. Ũmũthĩ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ 238 a COVID-19 kuma ithimi-inĩ cia andũ 3,737, namba ya arwaru othe rĩu ĩkĩrũgamĩra 246,530 na ikuũ ciothe igakinya 4,989 thutha wa andũ angĩ 9 gũkua mĩthenya ĩtiganĩte mweri-inĩ ũyũ, no na kũrĩ ũguo andũ 492 nĩ ahonu. Thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ njanjo cia COVID-19 nĩ irateithĩrĩria hanene harĩ gũthaya mĩoyo ya andũ. Rĩu mũingĩ ũrahanyũkĩra mweke o ũrĩa wothe weyumĩria nĩguo kũheo njanjo ici, na kumwe gwa kũrĩa mĩeke ĩno ĩtwarĩtwo nĩ thirikari nĩ makanitha-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gaciĩ, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.